Nĩ mũciĩ ũkirĩte ihoru rĩa mwana ũmwe wa mũciĩ gũkorwo atekuonekana kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Judy Wangari ũrĩa nĩ nyina wa Peter Mwangi Njoroge atũire na kĩeha na ciũria nyingĩ meciria-inĩ cia kũrĩa mũriũ angĩkorwo athire, amu rĩu nĩ makĩria ma mĩaka 10 kuma rĩrĩa athire na ndarĩ onekana rĩngĩ. Agĩthiĩ akĩona thĩna mũingĩ, agĩciria acoke kwao. Kũringana na Wangari, Mwangi arĩ mwana warĩ kĩo, na thutha wa gũtiriha mathomo make agĩthiĩ gũikaraga na mũrũ wa nyina Nairobi, kũrĩa ambĩrĩirie wĩra wa kũruga mandathi mathaa-inĩ ma ũtukũ, no thutha wa ihinda inini agĩtiga wĩra ũyũ, na haha nĩho ngucanio yambĩrĩirie gatagatĩ gake na mũrũ wa nyina. Nake mũrũ wa nyina nĩguo akĩmũririe, rĩu waikara gũkũ gũkũ mũciĩ rĩ, wonage o TV ndũrĩ ũndũ ũrenda na ndũrĩ ũndũ ũrakiumagara na hau nja ũrore kana no wone wĩra ũngĩ rĩ, tũtigũkĩaga kũrĩha nyũmba na gĩa kũrĩa. Ũngĩkiuma na hau nja ũgakĩũrũranga na kũu ĩ, wone kana no ũkĩone wĩra ũngĩ tiga ũyũ wa mwaki. Akĩigua ndarerwo wega. Na haha agĩtacũkia ikinya rĩa kwehera kũrĩa maikaraga na mũrũ wa nyina, na kuma mũthenya ũcio ndarĩ onekana rĩngĩ. Ngĩmwĩra, Mwangi, reke twaranĩrie nawe. Akĩnjĩra, aca mami, nĩ tũkaria rũciũ. Kuma hau ndarĩ njarĩirie rĩngĩ. Nĩguo acokire akiumagara na ndere mũrũ wa nyina kũrĩa athire. Igeria rĩao rĩa kũmwetha kũndũ gũtiganĩte nginyagia mathibitarĩ-inĩ, borithi hamwe na nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ rĩtigana gũciara matunda. Rĩu twageria gwetha kũrĩ kũmwetha kũrĩa andũ arĩa makĩrĩ kũrĩa angĩthiĩ, tũkĩona gũtirĩ kũndũ, tũkĩigua gũtirĩ kũndũ arĩ, tondũ twakĩhũra thimũ akanjia matirĩ, ndarĩ kũu, ndarĩ kũu. Kuma hĩndĩ ĩyo ndagĩcokire kuoneka. Wangari agatũtarĩria ũrĩa mbica ya mũriũ ĩmumagĩrĩra, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte akorwo na mwĩhoko atĩ no agacoka mũciĩ. Ngarigwo nĩkĩ kĩamũnyitire, gĩakũnyitire we Mwangi nĩgetha ume mũciĩ ũre na ndũracoka wahota gũcoka na mũciĩ ũke ũrore kana hihi no tũgĩgwĩciragia. Nĩ njiguaga ndĩna ruo rũingĩ mũno na ndeciria na nĩnemagwo nĩ gwĩka ũndũ ona atĩa, ngambĩrĩria kũrĩra. Ta rĩu ingĩthikĩrĩria akorwo nĩ kameme gaka gakĩaria, njigue ũrĩa andũ mararia na mararia angĩ makona ciana ciao, nganyitwo nĩ thĩna ngambĩrĩria kũrĩra. Acio makĩrĩra naniĩ ngarĩra hamwe nao. Ngoria kana nĩko niĩ no nyone wakwa naniĩ agĩcoka na mũciĩ kana akĩaria akĩaria kũu kameme-inĩ njigue nĩwe ũraria. Bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩtabania mahoya mũciĩ-inĩ ũyũ nĩguo kwĩyũmĩrĩria. Rĩu Wangari akĩhoya Mwangi gũcoka na mũciĩ nĩguo kĩeha kĩmũthire na mũtũrĩre wao ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Na tondũ kwĩragwo atĩ ruo rwa mwana no nyina ũĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩro kĩrĩa Jude Wangari akoretwo nakĩo kwa ihinda rĩa mĩaka 10, akĩhoka atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya Mwangi no agakorwo agĩcokera mũciĩ na mathiĩ na mbere na gũkenanĩra o ta hau kabere. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ itũũra-inĩ rĩa Iriainĩ, Karigũ-inĩ, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.